Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV guko tugikiuga ni kwa njata ya ruriri imwe kwa mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri areke njabe nguguthukie kuria nyendeni cia ukinyaniria mwena-ini wa mundu uwikaine ta Ken Wakuraya. Ngoririkania atiriri Ken Wakuraya wiki ino agitwikite he is the topic of discussion na thutha wake wikorwo akihithuritie na gaikiuga ati ni agikorwo agifutwo wira kuma kuria ceceni-ini ya Inoro TV. Mundu ugwitwo Ken Wakuraya ri agikorwo akiruta ndumiriri ino haria page-ini yake ya Facebook. No ona kuri oguo ri riu ndeto makiria na ndeto iria itagikiritwo mukore no cigithiite na mbere gwikorwo cikiyumiritie, na imwe wa ndeto ici ni ati mundu ugwitwo Ken Wakuraya riu kurakirikana ati ni agikoragwo na kana karia gagikoragwo na wathe, na mundu ugwitwo Ken Wakuraya riu ndeto cia muhucira gikiuga ati ndagikoragwo akirora kana gaka gake kuona ati ni agikorwo wa gugikorwo agigatiganiria. Na riu ri andu ni magikiugite ati kuria nyendeni cia ukinyaniria kohota gwituika ati Ken Wakuraya kuona ati ni aragikorwo agifutitwo wira kohota gwituika ati ni giboko akihuritwo ni mwathani ni undu wa gwikorwo akiregete gugikorwo akiriera kana gaka gake kana gwikorwo agigatangikira kuona ati gagikoragwo na wathe. Ndeto cia muhucira gikiuga atiriri ati mamu wa kana gaka ka Ken Wakuraya ni akirikitie gwikorwo akiyumiritie na gagikorwo akiaria ndeto gitau haria agikiugite ati Ken Wakuraya ndagikoragwo agitumira kana gaka uteithio, na kuona ati eri aya ni magikoretwo makigomeirwo ni ukia munene. Agikiugite ati Ken Wakuraya ye wira wake no gwithie na mbere gwikorwo akimondora maisha no ndagikoragwo akirora mwana wake uria agikoragwo na wathe, na koguo muiritu agaikiuga ati ni agikoragwo akigerera kahinda karitu muno gwikorwo akirora mwana uyu akiri eika. Oho nguririkania ati ndeto ici ciothe ni ndeto cia muhu kuona ati itigikiritwo mukonde na mundu ugwitwo Ken Wakuraya ye mwene ndagikoretwo akiaririria uhoro uyu. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugikorwo tugithia na mbere tugitabania uthuthuria niguo tugitigirira ati oria maundu maragikorwo makiyumiria ni twagikorwo tugikumenyithia ngina kahinda kangiri. Guku ni kwa Kikuyu Star TV.